Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Don't
na maithori yetereire inya wa iguru Ngai akiuga ndũraga muoyo ndingĩtũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Gagĩthaithana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thami na ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ yohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo
makaelithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ. Oro nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ. Na arĩa mamenete roho makahea kinya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũthũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra.
waimana thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wa mbere ikio cokio rutane wairwo roho cia atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Jai no mumeui no gaya kowe dakikaga twegoithie ibere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya itũgĩre.
kwani mĩ ciao na ũthingu gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Varĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Kena iretu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarĩre Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Amũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na ni umenyereirwo ni Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ni menyereirwo ni Ngai. Ni twacererwo ni tondu twaingira thaa 10:26 na sekendi 27 ni weraruga no Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe na maundu mothe kiugo kia Ngai kiugaga mekikaga kwa wega kuri aria mendete Ngai na aria metikitie Ngai. Ni undu mwega na wa kugocerwo Ngai na wa gucokerio Ngai ngatho ni tondu wa utugi no nene wake uria atutuga naguo kiroko giki kia rucini rwa muthenya wa umuthi. Ni thengio ni tondu Ngai ni atumenyerera, Ngai ni atuhotaniire, Ngai ni atugitira na arikia gutwihokera ithaa riri gukorwo twi thiini wa kigongona kia uthingu na utheru, thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo, thiini wa mahoya-ini ma hwaini, gukorwo twiho nigetha twambararie ritwa ria Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Mbara citu ciothe irwagwo ni Ngai, hinya witu umaga kuri Jehova Jire, ugitiri witu umaga kuri Ngai, ariu na ari a ithe witu. Uguo ni ngatho kuri Mwathani ni tondu wa gutwihokera mathaa maya o tumwambararie tu na tumugoce na tumutie na tumukumie. Hitho ciothe iria Roho Mutheru wa Ngai aguuragiria andu a Ngai ni hitho nditu muno, no ni thengio ni tondu wa Ngai gutuhotanira rucini ruru. Wi karibu sana wi mwena o uri uri haria ratunyitira uri uigue uiganiire ni tondu wa Mwathani uri bururi-ini uyu witu wa Kenya ona uri mabũrũri-inĩ ma nanja, muigue muiganiire ni tondu wa Mwathani na muigue mwihokete Ngai muno na mwetereire hinya wa Ngai muno. Uguo wi karibu sana tukorwo hamwe nawe kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo thiini wa mahoya-ini ma rucini, kigongona-ini gia Theophilus TV Murata wa Ngai. Njitagwo Bishop John Githiri na ndi haha nigetha twambararie Ngai na tugoce Ngai. Ngwenda tuingire mahoya-ini direct nigetha tuthie na mbere na maundu maria Ngai witu atuhaririirie na maundu maria Ngai witu atuthondekeire muthenya wa umuthi. Ndukaigue wina thina ni gucererwo, igwe wina gikeno na wire Ngai ni thengio, na uigue wina thayo thiini wa ngoro, na uigue wina meciria mega thiini wa meciria-ini maku, na wambararie Ngai na ugoce Ngai ni tondu maundu mothe mahotekekaga ni tondu wa Ngai na maundu mothe mekikaga ni tondu wa Ngai. Ni ngatho ni tondu wa andu aria matwetereire, ni ngatho ni tondu wa andu aria makindagiria na mageterera. Andu acio makorwo mari andu magegania muno. Gweterera na gukiririria na gukindiria ni kiheo gikoragwo gikinene muno na kiumaga kuri Mwathani. Uguo ni gukorwo ukoragwo uthuritwo, uguo ngwiraga, na ugakorwo wamuritwo na ugakorwo witikiritio gukorwo wi metha-ini ino, wi kiugo-ini giki, wi kigongona-ini giki, ugakorwo witikiritio. Uguo ni Ngai ukwihokeire undu ucio, nawe ngoro-ini yaku ikagia na gukiririria na ikagia na gweterera ona ikagia na thayo o nginya riria turiambaniriria hamwe nawe. Ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu maundu-ini mothe. Rekei tuhoe na twitikie hamwe. Ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa hinya waku ni twakwinyihiria muno Mwathani witu. Ni tondu wi Ngai hamwe na ithui, ritwa riaku rirotugira. Ni ndakwinyihiria muno Ngai wa iguru ni tondu wa ugitiri uria tugitagira naguo. Ni ndakwambararia muno Ngai wa iguru ni tondu wa kiheo kia ugima mwega wa mwiri. Ni ndagutia muno muthamaki wa thamaki ni tondu korwo ni Saitani ukuragio, tutingiagomana kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo, tutingiagomana kigongona-ini giki gia Theophilus TV mahoya-ini ma rucini, no ni tondu niwe nikio Ngai kigongona kia mawatu matugomane ringi na watwihokera ithaa riri na ndagika-ini ino tukwambararia na tukugoce
na tũgũtĩye na tũgũkumie nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jehova Jire. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gĩkeno gĩaku kĩrĩa warekereria rũcinĩ rũrũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku naguo na ũrĩa watũhotanĩra naguo rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkĩambararia rĩtwa rĩaku Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, tũkiuga wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, tũkiuga nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũkiuga wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtheru waku, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũthingu waku, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ ũtũmenyereire Mwathani, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na maũru mothe marĩa mabangagwo nĩ Saitani na andũ ake, ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, watũhotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rũcinĩ rũrũ watũhotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, rũcinĩ rũrũ watwarahũra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai watwĩhokera gũkwambararia mũno na gũgũtĩya mũno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na ithuĩ tũteithie rũcinĩ rũrũ, wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa motonane hamwe na ithuĩ. Nĩ twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani na tũgetigithũkania na magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo, mwaki wa Roho Mũtheru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndamĩamũra rũcinĩ rũrũ na kĩgongona gĩkĩ ndakĩamũrĩra Ngai ũyũ, Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya, Ngai ũgitagĩra na ũrĩithagia andũ arĩa marĩ ake, Ngai ũmenyagĩrĩra andũ ake, Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, na nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũtũgĩrĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, tondũ ndaimono itinogaga nĩ kũnũha, itinogaga nĩ kuoheria andũ mĩkĩra-inĩ ya njĩra, no we wĩ Ngai tondũ nĩ ũrũgagia andũ aku na ũkamakua kĩndayaya nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũhotani waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndahitha ũtungata ũyũ mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru, na ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũhotani ũyũ nĩ waku, ngĩtĩkia mũthenya ũyũ nĩwe watwarahũra na nĩwe watũhotanĩra mũthenya ũyũ nĩ tondũ wa hinya na ũtheru waku. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa Ngai kĩgongona kĩama tũnyitanagĩra na ũtungata ũyũ, arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ndamahitha na ndamanengera na moko-inĩ maku, ngĩtĩkia we wĩ Ngai. Hotanĩra andũ aya nĩ tondũ nĩ aku, hotanĩra athuri aya nĩ tondũ nĩ makwendete, hotanĩra atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ nĩ makwendete. Ona ithuĩ tũhotanĩre ta ndungata na ngombo cia wĩra waku nĩ tondũ nĩ tũkwendete. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki, nĩ ndakũgoca mũno Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩra ũrĩa tũkũruta reke tũkũgoce, reke tũgũtĩithie gũkũ mũhuro wa riũa, reke twambararie rĩtwa rĩaku Jehova Jire, nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, ũhotani nĩwe ũrekagĩrĩria, kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩhĩngĩcaga. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ tũraga muoyo twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũkĩambĩrĩria Mwathani kiumia gĩkĩ mũthamaki wa thamaki. Tũkwenda kwambĩrĩria nawe, nĩ twetia ũgitĩri waku ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha, nĩ twetia ũhotani waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama ũtũhotanagĩra naguo. We mũrũi mbara njorua, tũrũĩrĩre kiumia gĩkĩ mũthamaki wa thamaki, tũhotanĩre kiumia gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ tũkwenda kwambĩrĩria nawe, nĩ tũkwĩrirĩria mũno ũgitĩri waku,
nitukwiriria muno hotani waku ritwa riaku rirotugira twetia security njegere yumaga guoko-ini gwaku gwatha ritwa riaku rirotugira tugitire Ngai kigongona kia matu-ini turuwirire ni tondu ni urithana ni uri hoti nĩ thengiũ mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri nĩ tondũ tha nĩ ciaku nĩ tondũ ũtugi-nĩ waku kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku na kĩamũrĩirwo Ngai ũĩywo Ngai ũhoyagwo na akaheana Ngai ũhonagia arĩa arwaru Ngai wĩkaga maũndũ manene Ngai wĩgocithagia na Ngai wĩyonithanagia kũrĩ andũ ake twĩ moko-inĩ maku Ngai tuhuthire ta kindu giaku kia wira ni wega ni tondu wa mwihoko uria tuheaga ni tondu wa hinya uria tuheaga ni thengio ni tondu ni utuhotanagira ni thengio ni tondu ni uturirikanaga ni thengio ni tondu ni utwaranaga na ithui ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini tondu nduri wahitha andu aku ndundu ritwa riaku rirotugira tweiga moko-ini maku Mwathani tukiambiriria hamwe na ithui kiumia giki niwe twehokera maundu mothe niwe tweterera kuona ugitwikira maundu ma magegania na niwe wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo Ngoro yakwa thĩinĩ nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeire ikwendete mũhonokia Jesu witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ikagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru Kĩiyũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho
mwathani gwathadika hoto nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Haleluya. Mwathani arogocwo muno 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 na Ngai witũ arotũgĩra muno. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na Ngai witũ aromũhotanĩra, na Ngai witũ aromũririkana. Ira mũthenya wa Sunday nĩ ndĩrathomire kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, nĩ tondũ nĩkuo ndĩragĩtindire, no ndĩrarĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kawangware kũrakĩhĩtana o hanini, no Ngai witũ no mũtugi nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Na nĩ wega nĩ tondũ he kiugo ngwendaga twenyũranĩre nawe na tũshare nawe kiugo tũrathomire mũthenya wa ira, na ciugo iria irekagĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai cikoragwo irĩ ciugo cia ũhotani. Rũcinĩ rũrũ no nyende kũgayana nawe laini ũyũ ĩmwe tu, tondũ nĩ laini ĩrĩa tũrathomire kũrĩa Njatha-inĩ, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na no tũracereirwo nĩ ageni aingĩ. Nĩ tũrarĩ na andũ megwĩtwo Catherine Waithĩra kuma USA na family yake, na Ngai amaririkane na amatoranĩrie. Nĩ kũrarĩ ageni maroimĩte kũndũ gũtiganĩte, na arĩa othe marokĩte kuo mwĩ karibu sana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bata ũrĩa wĩho nĩ ũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ya Ngai, na ũthikĩrĩrie laini ĩrĩa tũrathomire, na ũhoe Ngai mũno agũteithie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezara 8 harĩa kamũra-inĩ ka 31. O kau tu no kũndĩraigua ngĩteithio nĩ Roho wa Ngai gũthoma, na tũragatindĩrĩra mũno. Mwathani arogocwo. Na ndĩrera andũ a Ngai nĩ kũrĩ hinya wa laini ĩno, tondũ nĩ hinya wa kĩgongona. Na Ngai arekagĩrĩria kiugo akĩenda kũgitĩra, Ngai arekagĩrĩria kiugo akĩenda kũhonokia, Ngai arekagĩrĩria kiugo akĩenda kũhonania, na arekagĩrĩria ena ũrĩa arenda. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo tũmwĩraga nĩ wega gũikaraga twĩiguĩte na gũikara twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha Ngai witũ agatwaranaga hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na kiugo kĩrĩa warĩtie na warĩirie kĩgongona-inĩ nĩ kĩrĩ hinya wakĩo na nĩ kĩrĩ ũgima wakĩo. Na no ndĩraiguaga Reverend Rachel agĩthomithia ũhoro wa maroho marĩa maceraga thĩinĩ wa mathukuru marĩa mathũkagia ciana citũ. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Reke tũingĩre nawe thĩinĩ wa Ezara 8 kwambĩrĩria hau kamũra-inĩ ga 31, na namba cia haha kĩanda nĩ 572. Ũguo no mũhumbũrie Ezra chapter 8 verse 31. Mwathani arogocwo mũno. Na ndakwĩra nĩ kiugo kĩmwe gĩa kĩrĩa tũraceire mũthenya wa ira thĩinĩ wa itũũra rĩa kũrĩa Njatha-inĩ, Theophilus Church, na nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marokĩte. Ngai witũ amũrathime. Ndiũĩ kana me mĩtambo-inĩ kana matirĩ mĩtambo-inĩ, no Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ tũgĩthoma kiugo gĩkĩ. Ta thikĩrĩria ũigue. Hĩndĩ ĩyo tũgĩkiuma kũu rũĩ-inĩ rũu rwa Ahava mũthenya wa 12 wa mweri wa mbere, nĩgetha tũthiĩ Jerusalemu, nake Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ atũteithie. Mwathani arogocwo.
atĩ nake Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroigaga atĩrĩrĩ, na maroiga atĩrĩrĩ nginya ona ndagĩka-inĩ ĩno na megũtũra moigĩte ũguo, nake agĩtũhonokia harĩ thũ citũ, ona harĩ andũ arĩa mangĩkorwo matuoheirie njĩra-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tareke ngũcokerera rĩngĩ, na nĩ kiugo tũrathomire ira kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, na Ngai witũ arekĩra kiugo kĩu hinya, na arekĩra kiugo kĩu ũhotani wake, na tũrathaitha Ngai mũno na tũrahoya Ngai mũno na kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo, na tũrekĩrwo thayũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na meciria mega nĩ tondũ wa Ngai. Na tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezra 8 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 31, na nĩko tũrathomire mũthenya wa ira, na nĩ kiugo kĩrĩa tũrathoma rũcinĩ rũrũ, no gĩthikĩrĩrie no kĩnyite wega. Hĩndĩ ĩyo tũgĩkiuma kũu rũĩ-inĩ rũu rwa Ahava mũthenya wa 12 wa mweri wa mbere nĩgetha tũthiĩ Jerusalem, nake Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ atũteithie. Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ atũteithie. Mũgambo nĩ kuuga Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha atũteithie, na Ngai nĩ atũteithĩtie. Na kiumia kĩu kĩrathirire, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Ngai nĩ atũteithĩtie. Ngai nĩ atũhete ũgitĩri, Ngai nĩ atũhotanĩire, na Ngai nĩ atũmenyereire. Ndungata cia Ngai, Ngai nĩ atũhithĩte moko-inĩ ma thũ citũ. Ngai nĩ atũhithĩte moko-inĩ ma andũ arĩa mohagĩria andũ njĩra-inĩ. Ngai nĩ atũhithĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero, andũ arĩa mararakagwo nĩ tondũ wa andũ kũheana kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũhithĩte moko-inĩ ma andũ arĩa monohaga na arĩa mathũkagia wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na twĩtigithũkanĩtie na ataki ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ nake Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ atũteithie. Ũteithio wa Ngai wĩciragia nĩ ũrĩkũ? Ariũ na ithe witũ, ũhotani wa Ngai wĩciragia nĩ ũrĩkũ? Wa mbere, ndũkaga na mahũa. Ũteithio wa Ngai ũgĩũka ndũkaga na mahũa. Ũkĩrũĩrĩrwo mbara nĩ Ngai na ũkĩhotanĩrwo nĩ Ngai, ndũhotanagĩrwo na gĩkeno na cangwe na bigeregere. Mwathani arogocwo. Na ciothe gũtirĩ kĩndũ Jesũ witũ atahunjagia nacio, wega na ũru ciothe nĩ ahunjagia nacio. Mwathani arogocwo. Atĩ nake Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ atũteithie. Atĩ nake agĩtũhonokia harĩ thũ citũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maita maigana Ngai anahonokia moko-inĩ ma thũ ciakwa, niĩ ndĩgĩthire wa nding'ũri itoĩ. Nĩ maita maigana Ngai anahonokia moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, niĩ na itoĩ. Nĩ maita maigana Ngai anakũhonokia moko-inĩ ma thũ ciaku ona ũtoĩ. Nĩ ũramenya Ngai akũrũagĩrĩra mbara nginya kũndũ ũtoĩ. Waigua gĩtwo mũrangĩri wa Isiraeli nĩ Ngai. Ũguo nĩguo atariĩ. Ngai witũ nĩ akũrangagĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai witũ nĩ akũrũagĩrĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na Ngai witũ nĩ akũrangagĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na gũtirĩ kiugo Ngai witũ arekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩake gĩtarĩ na gĩtũmi. Kiugo o gĩothe arekaga kĩario na gĩkarũgamwo nakĩo nĩ ndungata na ngombo cia wĩra wake, Ngai nĩ akiumaga thutha. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Mwathani arogocwo.
atĩ nake Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ atũteithie, nake agĩtũhonokia harĩ thũ citũ. Wĩciragia kũhonokio harĩ thũ ciaku nĩ ũkuonio iria nĩ thũ? Ndũngĩonio iria nĩ thũ, ona ndũngĩcitaũkwo. Na ndĩrera andũ, Ngai witũ nĩ atũteithagia, ona ũgakorwo ũigĩirwo gĩkuũ mbere yaku, ũgathiĩ ũkĩhĩtũkĩte kahora, no akũigĩri gĩkuũ na akũigĩri mĩtego matiramenya nĩ ũhĩtũkire, tondũ nĩ ũrũĩrĩirwo nĩ Ngai, tondũ nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Mũtikoime wega-inĩ wa Ngai na mũtikanoime wega-inĩ wa Ngai. Mũtikanoime njĩra-inĩ cia Ngai na tũtikanagerie gũcenjania Ngai ũrĩa twendete na kĩndũ kĩngĩ gĩa gũkũ mũhuro wa riũa, tondũ Ngai ndaragia te bũrũri wa ũgeni. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ atũhonokagia moko-inĩ ma thũ citũ, na thũ nĩ cia mĩthemba yo. Nĩ kũrĩ thũ ikũnũhaga kĩroho, nĩ kũrĩ thũ ikũnũhaga kĩmwĩrĩ, na nĩ kũrĩ thũ ikũnũhaga nĩ tondũ wa ũtonga waku ũrĩa Ngai ekĩrĩte moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtendaga kuona ũgĩtherema, Ngai nĩ egũkũhonokia harĩ mũndũ ũcio. Ngai akũhonokie harĩ mũndũ ũcio, na Ngai ahonokie kũrĩ andũ arĩa matendaga kuona ngĩtherema. Ngai ahonokie kũrĩ andũ arĩa matendaga kuona ũgĩtherema. Ngai ahonokie na ngitĩre kũrĩ andũ arĩa mangĩrirĩria mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩgetha maũtamburange. Ndigaikarĩre gĩtĩ gĩkĩ njuge Jesũ nĩ Mwathani. Ngai nĩ egũtũhonokia kũrĩ andũ acio. Ngai akũhonokie gũtiramakania ũikarĩte na design ĩrĩkũ ũgĩthikĩrĩria mũgambo ũyũ, no Ngai akũhonokie kũrĩ andũ othe arĩa magũthugundagĩra ũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akũhonokie kũrĩ andũ arĩa othe ageri ngero, njĩra-inĩ iria ciothe ũgeraga, ona wakorwo wambĩirwo mĩtego, Ngai agakũrũgia mĩtego-inĩ ĩyo, thũ igatigwo hau o ing'ethetie, o igwetereire ciũke ikũnyitũkie, no itigakũnyitũkia na itigakuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũnene, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ nake agĩtũhonokia harĩ thũ citũ. Ngai arotũhonokia kũrĩ thũ ciaku. Nĩ kũrĩ thũ ikũroraga ũguo ikona wĩna ciana thaka, thũ igeciria kũnũha ciana icio, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arokũhonokia na akũhonokerie rũciaro rwaku. Thũ na mageria ciageria gũcinyita, matiĩcinyita, matiĩnyita ciana ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ maroraga ũguo makona ũthaka ũrĩa wĩnaguo na ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wĩnaguo, mageciria kũnũha nĩgetha ũkorwo wĩ thĩinĩ wa mbĩrĩra. Thũ nĩ ciarahũkĩte nĩ tondũ waku. No nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũhonokagia andũ arĩa marĩ ake na akamahonokia moko-inĩ ma thũ ciao. Gũtekũmakania kana mwaki nĩ mwakie kana marima ma mĩrũthi nĩ menje, Ngai witũ arokũhonokia na Ngai witũ arokũgitĩra na Ngai witũ arokũmenyerera, ariũ na arĩ a ithe witũ. Mwathani arogocwo. Thũ cia ũtũũro ũrĩa tũratũũra nĩ nyingĩ, na nginya thũ cia kiugo kĩa Ngai nĩ nyingĩ, na arĩa mararia kiugo kĩa Ngai na mana roho, mũtigecirie nĩguo maingĩhĩtie arata, nĩguo maingĩhĩtie thũ. No Ngai ũyũ, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nake agĩtũhonokia harĩ thũ citũ. Gũtiramakania kana nĩ thũ citũ cia finance, gũtiramakania kana nĩ thũ citũ cia kĩroho, gũtiramakania kana nĩ thũ citũ cia kĩgongona, o ũrĩa itariĩ, ciothe Ngai nĩ egũtũhonokia thĩinĩ wacio nĩ tondũ wa tha ciake no tugi wake. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa ũraimĩra na njĩra ũguo na barabara na ngari, Ngai arokũhonokia kũrĩ thũ cia mĩtino ĩrĩa ĩharagĩrĩrio nĩ Saitani na andũ ake.
Thiria roimagara uguo na barabara ugithie na ngari yaku kana no ugithie na matatu kana kiri uhuthagira gia transport Ngai arokuhonokia kuri andu aria mahaijaakagira andu barabara-ini Ngai arohonokia ngari iyo yaku arokuhonokia hamwe na kiria kurathimite nakio thiina wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai witu arokuhotanira na kuhonokia hari thu ciaku Ngai tuhonokia hari thu citu tuhonokie hari thu citu tondu ni irarakitwo muno thu ciaku ni ndarake muno okorwo nduri uramenya thu ciaku roho wa uiru riu ni umirite uroimira na matu na maniuru na kanua uiru ni wambarurukite muno ni tondu waku na ni tondu wakwa mwathani arogocwo thu uiru ni wambururukite muno ndakwira uroima na maniuru ukoima na kanua ukoima na matu ukoima na maitho riu mageciria nigetha mathengie uru uyu na nigetha mathengie undu uramagitira hinya no makuoheirie njira-ini no makuoheirie magomano-ini ma njira no Ngai agokaga kuhonokia kuri thu ciaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno mwathani arogocwo kiugo kia Ngai kiratwira ati ni nake agituhonokia hari thu citu ona hari andu aria mangikorwo matuoheirie njira-ini andu aria mangikorwo makuoheirie njira-ini Ngai arotuhonokia kurio andu aria mangikorwo matuoheirie barabara-ini Ngai witu arotuhonokia kurio thiini wa ritwa ria Jesu thu ciaku na thu ciakwa iria ingikorwo ituoheirie magomano-ini ma njira niguo kiugo kia Ngai kiroiga Ngai arotuhonokia kuri cio na Ngai utuiguirire tha utuhonokie kuri thu ici no ririkane saitani ndanogaga ni gwika uru saitani ndanogaga ni kuraga na ni kuninana saitani ndanogaga ni gukuoheria magomano-ini ma njira onawe ndukanoge ni kuhoya na gwitana na kuga ndwikua na ndwenyitikana ni uthamaki wa nduma thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha thayo na gikeno irogia thiini witu ni kumenya Ngai uria twitikitie gutiri undu muremaga na ndatoragio ona riera riri riigue na ritwathikire thu citu cia riera-ini Ngai ni egutuhonokia kuri cio thu citu iria cigitwo riera-ini ni saitani twaciakiria mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu riera riri twariakiria mwaki wa Roho Mutheru twacihura na utumumu thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu arotuteithia muno Ngai arokuhonokia kuri thu ciaku Ngai arohonokia kuri thu ciakwa Ngai uyu arokugitira na kumenyerere na kugitire thiini wa ritwa ria Jesu Ngai arohonokia ruciaro rwaku tondu ona ruo ruoheirio magomano-ini ma njira ni saitani na andu ake Ngai witu arohonokia ciana ciaku Ngai witu arohonokia ciana citu thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki aria matuoheirie njira-ini matigutuona na matigatuona nginya riria Jesu akagira kanitha matigatuona ithuĩ tutikuma tugwiriire moko-ini ma thu citu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tutikuma tunyitukitio ni thu ni Ngai agatuhonokia Ngai agaturiira no akarehe uguuri agatumomenye neria yuma thu iria yuma thu niwe kuoheirie magomano-ini ma njira niwe kuoheirie kuria barabara-ini no nakio kiugo kiroiga ona aria mangikorwo matuoheirie njira-ini Ngai atuhonokie kurio thiini wa ritwa ria Jesu ni uritaukagwo ni thu Ngai arokuhe roho wa gukurana na Ngai arokuhe roho wa umenyo tugarure ithaa ni thaa 11 irorete na niyo yehanda tuheo rwimbo nigetha tuthi na mbere ino ni Theophilus TV murata wa Ngai.
mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Mutikahumbwo kanua na ihaki irai andu othe. Jehova ni mwaki. Mwathani arogocwo. Twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, kigongona kia Ngai mutura muoyo, kigongona kiria kigitagira, kigongona kiria kimenyagirira, kigongona kiria kiheaga andu ake security, na niho atheru ake magomanaga. Mwathani arogocwo. Na nikio tugomanite haha turi andu aria Ngai athurite na kamura mahinda maya maithiriro, na Ngai witu agatwihokera wira uyu nigetha tuge uguo turoiga nie hamwe nawe. Na twi thiini wa ibuku ria Ezara 8
na twathoma kamũra-inĩ ka 31 na noko tũrathiĩ na mbere nako, na nĩ tũretĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ agĩtũhonokia moko-inĩ ma thũ citũ. Ngai witũ arokũhonokia moko-inĩ ma thũ ciaku. Ngai witũ arohonokia moko-inĩ ma thũ ciakwa. Ngai arohonokia kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ ma thũ ciakĩo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai arohonokia wĩra ũyũ moko-inĩ ma thũ ciaguo, gũtekũmakania kana nĩ aruti a wĩra mangĩtuĩka thũ cia wĩra ũyũ, gũtekũmakania kana nĩ arĩa maratũkuhĩrĩria mangĩtuĩka thũ cia wĩra ũyũ. Ngai ũrohonokia wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndwĩtukanio nĩ ũkwambararia Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai arohonokia ciana ciaku moko-inĩ ma ahoi mĩhianano. Ngai arokũra ciana ciaku ũthamaki-inĩ wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokũra mwana ũcio ũthamaki-inĩ wa Shaitani. Ngai akũre mũthuri ũcio, mũtumia ũcio, mwanake ũyũ mũirĩtu ũthamaki-inĩ wa Shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ahonokie moko-inĩ ma thũ ciakwa. Ngai ahonokie mũtumia wakwa na ciana ciakwa moko-inĩ ma thũ iria itendaga kuona kiugo kĩa Ngai gĩkĩario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ngai arokũhonokia moko-inĩ ma thũ ciaku iria mũrutaga wĩra nacio, iria mũrutaga biacara nacio, ona arĩa mũrĩanagĩra na mũnyuanagĩra nao nĩ thũ ciaku nene. Ngai arokũhonokia kũrĩ o. Ngai arokũhonokia kũrĩ neighbors aku arĩa marĩ thũ ciaku. Ngai akũhonokie kũrĩ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa ũngĩigĩrwo harĩ andũ arĩa magũkuhĩrĩirie na arĩa makũĩ mũno. Ngai akũhonokie mĩtego-inĩ yothe ya ndaimono. Ngai atũhonokie na Ngai ahonokie mĩtego-inĩ yothe ya thũ ciakwa, na honokie nginya mĩtego-inĩ ya thũ ciakwa arĩa tũriganĩtie nao majirani. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ akũhotanĩre. Ngai arogũteithia mũno na Ngai witũ arokũhotanĩra mũno. Ngai nĩ arandeithagia ũndũ mũritũ mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ atĩ nĩ tũkuoherio nginya magomano-inĩ maitũ ma kũrĩa tũthiaga kũgũra irio cia kũrĩa na kũnyua. Nĩ ũkuoherio kũu. Jihadhari sana. Mwathani arogocwo. Ona irio-inĩ icio citherie na mwaki wa Roho Mũtheru no ciamũre, tondũ nĩ ũgũtegerwo mĩrĩre-inĩ na mĩnyuĩre-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arogũtigithũkania na thũ cia mĩthemba yothe. No njage gũtaũkĩka wega, no ihinda nĩ rĩgũkinya ũigue mũgambo ũcio no ũige ngoro-inĩ yaku, nĩ ũgũtaũkwo nĩ atĩa ndĩroiga. Ihinda rĩa Ngai enda ũtaũkwo nĩ ũgũtaũkwo. No ũngĩtaũkwo ihinda rĩrĩ, ngumo no gũcicokerere Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ maninĩtwo na irio, andũ nĩ maninĩtwo na indo cia kũnyua. Gũtirĩ kĩndũ gĩtaranina andũ, gũtirĩ kĩndũ gĩtarathũkia mũndũ, gĩtarathũkia hekarũ ĩno ya Ngai. Mĩrĩre na mĩnyuĩre ĩrĩa tũrĩaga na ĩrĩa kũrĩa tũnyuaga, Ngai arotũtigithũkania na thũ cia gũtũninĩra irio-inĩ ona maĩ-inĩ ma kũnyua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arokũhonokia, Ngai witũ arohonokia, tondũ thũ rĩu ciũkĩte na mĩena yothe.
mikawa-inĩ no mũheanagĩra appointment. Ngai arokũhonokia kũu tondũ no ũnyitũkĩrio kũu. No wĩkĩrĩrwo soda yaku mĩcere na ũkore nĩ wĩrigirwo na nĩ ũnũhirwo. Tondũ Saitani ena anake ake irabu-inĩ icio, maagenti make. Saitani ena airĩtu ake na atumia ake na athuri ake maagenti make, makuoheirie kũu. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arondeithia, no thikĩrĩrie na ũigue. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩaga o harĩa wakinyĩrĩra. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũnyuaga o harĩa wakinyĩrĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũikara wĩiguĩte nginya mĩrĩre-inĩ nginya mĩnyuĩre-inĩ, ona mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Ikara wĩiguĩte. Mwathani arogocwo. Tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte orage, ahĩtithie ona arĩa amũre kũngĩhotekeka. Mwathani arogocwo. Irio itikanatũme ume wega-inĩ wa Ngai. Irio itikanatũme ũnyitũkio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Andũ a Ngai ti akũnyitũkio nĩ irio cia nda. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai ti andũ akũnyitũkio nĩ irio cia nda. Ndũkanakorokere irio cia kwene. Tiga gũkorokera irio cia mĩkawa-inĩ. Wĩrugĩre. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthiaga ũkĩrĩaga mandathi na kũu bara. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthiĩ ũkĩnyua tũcai na kũu bara. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthiĩ ũgĩkaga tũmadoido na kũu bara. Nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na wĩtaũkwo. Na wemenya wetaũkwo ũgĩe na discipline nginya ya mĩrĩre na mĩnyuĩre. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩrĩa tũigaga atĩrĩrĩ, atĩ nyonaga ngũkũ niĩ ngambĩrĩria kũmeria mata. Wahota kũmeria gĩkuũ, wĩcirĩtie nĩ ngũkũ ũramereria mata. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩrĩa tũigaga niĩ nyonaga macungwa maya ngaigua kameria mata. Saitani akuoheirie mĩena yothe. Na Saitani anjoheirie mĩena yothe. Noguo nĩ wĩtaũkwo. Na nĩ twathire handũ na Reverend Lecture Saturday. Na nĩ ndamwĩrĩte kiumia kĩu nĩ gũkorwo gwĩ kũritaritũ, inyuĩ mwĩharĩrie inyuĩ. Mũikare mwĩthambĩte. Na nganithi kĩrakĩritũhĩire. Ta katwĩrathagĩra Mwathani. Tũgĩthiĩ handũ na Reverend Lecture Saturday. Tũkĩnyitwo ũgeni wega mũno. Tũkĩreherwo irigũ. Tondũ nĩ kũĩkaine area ĩyo rĩ, nĩ nyendete tũmarigũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩona mũtumia wakwa ndora na niĩ ngĩmũrora. Na tondũ nĩ twendaga kuohora kĩrĩa Saitani ohete, no nginya tũngĩamũkĩrire ũrĩa watũneaga. Na tũkĩmũhoera mũno. Tũkĩmwĩra ikia irigũ rĩu hau. Rĩgĩkorwo rĩarĩ na mbombo ciehithĩte kwĩ iria nene iria irũmaga mũndũ ikoraga. No nĩ twamenyire. No tondũ bata witũ nĩ mũtũmwo ohorwo. Tondũ mũtũmani ndarĩ na meciria mega. Ngai toro tũteithia mũno. Kuma harĩa twarĩ, within 15 seconds, irigũ rĩu nĩ rĩabuthĩte mũkorikori ũyũ wana haha thutha. Ngĩmwĩra rĩrĩ, maũndũ marĩa rĩkanĩtio nĩ ũcio mũtumia rĩ. Areciria gũtũnyitũkĩria gũkũ. Na tũkĩrĩte, tondũ tirio rĩtũtũirie. Ndũkanakorakĩre kĩndũ onakorwo nĩkĩo wendete.
tondu kuu uroiga nikuo wendete nikuo gutegerwo muno. Jihadhari sana. Ndiraririkana kuri hindi twerigite kureherwo irio no mundu umwe agiturehera iria riari ringi muno, na ti Ruthu Kimani aturehagira irio njega tondu mucirika witu no atanoka ri no tuonetio kanyoni wa ng'ethe we. Riekirwo thaburi-inĩ rĩgĩcamũrwo tukirorana na mutumia wakwa. Tukira Ngai na mo make sure ni mwanywa iria ngirathi. Ngai ohora mutumia uyu mĩkanĩrie yake ya maundu muhore, na ihinda riu Ngai witu ni atuteithirie muno. Iria rĩgĩcamũka rĩgĩtuĩka ngima ya biũ. Tukira Ngai tondu uyu nake ni ahuthika na njĩra ĩno Mwathani-rĩ, Ngai tutigithũkanie nake na agĩthiĩ. Au niho Ruthu Kimani nake okĩire agĩteithio nĩ Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Indo icio nicio tũrĩaga na nicio tũnyuaga, onawe nicio ũrĩaga na nicio nyuaga, no ndũkareke cigũikie kaburi. Mwathani arogocwo. Na nĩ atũreheire nginya ciĩtagwo mbata kĩengei kana mbata mũcinga. Kiuma ithuĩ tũtirĩaga mbata, athĩnjĩte hakuhĩ 10. Kiuma tũtirĩaga mbata ithuĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Thũ menya ikuoheirie handũ o hothe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũrohio nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ngai agũconnect na andũ a ngoro yaku. Kawariganĩrwo nĩ maandĩko ko tararirikana nginya Elisha magĩikũrũka kũndũ gwetagwo Gilgali, mathire makĩhũgĩra nyũngũ. Mũndũ akiuma na kũu agĩthiĩ agĩtua nyeni ciĩtagwo mage marĩa matambaga irio, agĩthiĩ agĩkĩra nyeni icio nyũngũ-inĩ ĩyo. Nake ũngĩ agĩthiĩ akĩrũthĩria akiuga woi mwathi wakwa, nyũngũ-inĩ ĩno ihũrĩte gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Elisha agĩtia mũtu agĩitĩrĩria nyũngũ ĩyo mũtu. Kawariganĩrwo. Jihadhari sana, tondu woheirio nĩ thũ kũndũ guothe. Barabara-inĩ woheirio kuo nĩ mĩkora. Githĩ ndũraigua arĩa mangĩkorwo matuoheirie njĩra-inĩ? Njĩra-inĩ nĩ mĩkora ĩkuo ya gũkũgũtha ngeta ĩkũrage. Ngai arotũtigithũkania nayo. Njĩra-inĩ Ngai agũtigithũkanie na ndigithũkanie na kanjakas, tondu me kũu marĩa tũmwa ndaimono nigetha monohe na morage kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Nĩngũririkana maũndũ maingĩ twaragia nĩ maũndũ marĩa tũgereire thĩinĩ wamo, na nĩ ũyũ ũndũ ũmwe Ngai ndanogaga nĩ gũkũhonokia na gũgũthaitĩra we. Onawe tiga kũnoga nĩ kũmũhoya na kũmwambararia. Bwana asifiwe sana. Ngai egũkũhonokia kũrĩ thũ ciaku nginya iria ikuoheirie njĩra-inĩ. Tamaka katiguo maandĩko maroiga atĩ ona harĩ andũ arĩa mangĩkorwo matuoheirie njĩra-inĩ. Ũguo nĩ andũ nyamũ ndĩngĩgweterera, ĩtangĩkorwo ĩkĩhũthĩka nĩ roho mũũru igweterere, ndĩngĩgweterera. Ndũngĩetererwo nĩ huria, ndũngĩetererwo nĩ mbogo.
ici njũi ndĩani cia andũ nĩcio ikuohagĩria njĩra-inĩ na nĩcio itaimaga ikamenya mathaa marĩa umaga cikaraga ũgu exactly oimaga thaa 2 tigĩti kuota makamenya nĩ oima athiaga akoya kabaiki harĩa magatwarana nako na wewe ndũramenya Ngai witũ arotũthara na arotũhonokia kũrĩ andũ arĩa mangĩkorwo matuoheirie njĩra-inĩ tondũ nĩ kiugo gĩake no nginya confirm kiugo gĩake tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thĩ nĩ taũkagwo, athamaki a thĩ nĩ mataũkagwo makamenya ti ihinda rĩa kũrĩa kũndũ o guothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No andũ a Ngai nĩ maranyitũkĩrio maruga-inĩ, nĩ maranyitũkĩrio ikeno-inĩ cia mĩrĩre na mĩnyuĩre. Wĩmenyerere mũno. Wĩmenyerere mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezra 8 kamũra-inĩ ga 31 na ndakwĩra kiugo kĩu tũragĩthomire ira kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ na nĩ nyonete maũndũ maya magĩkĩka ũmũthĩ nginya hau mathaa macio makinyĩte. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na ndũkananyarare kana ũhũthie mũgambo wa Ngai. Wothe ũrarĩrio kĩgongona-inĩ ndũkanaũnyarare. Wothe ũrarĩrio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai oya mũgambo ũcio nĩ waku no ũkue. Wakinyĩrĩra nĩ gũkũmwo ĩtĩkĩra gũkũmwo. Wakinyĩrĩra nĩ gũthaithwo ĩtĩkĩra gũthaithwo. Wakinyĩrĩra nĩ gũkanio ĩtĩkĩra gũkanio. Nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra. Nĩ tũgũtiga mũkoroko wa mũrĩre na mũnyuĩre. Nĩ tũgũtiga ariũ na rĩithĩ. Nĩ tũkũhonoka. Hau tũbatiĩ kumbũra ithuothe. Tondũ andũ aingĩ no mekore hatĩka-inĩ nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũhonokie harĩ andũ arĩa mangĩkorwo matuoheirie njĩra-inĩ. Nĩ kiugo kĩritũ. Ngai witũ arohonokia kũrĩ andũ arĩa mangĩkorwo manjoheirie njĩra-inĩ. Na ndamwĩrire hĩndĩ ĩngĩ ona ũkiumagara kana ũraimagara na bike yaku kana motorbike kana ngari ĩrĩa Ngai akũrathimĩte nayo kana kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo gĩa kumagaraga. Ciaragĩrie no gacihoyagĩra. Ũkĩra ngari ĩno ona ũngĩkona njohetio nĩ mĩkora ndũkananeane moko-inĩ ma mĩkora niĩ. Ona ũngĩkona njohetio njĩra-inĩ nĩ ndaimono we wĩ kĩgongona kĩa Ngai ũgacina kĩgongona kĩa ndaimono na mwaki. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩkona mũtino wambĩtwo harĩa mbere ndũkaneke mũtino ngari ĩno wĩ moko-inĩ makwa no tarĩ moko-inĩ makwa. Ndũkananjũrage. Ke tũgĩe kĩrĩko. Gũtigithũkanĩtie na kũrĩa wathondekeirwo. Na kũrĩa wendirio rĩa mbere na rĩa kerĩ nĩgetha ũkinye Kenya. Na moko marĩa mothe wanathiĩ namo. Gũtigithũkanĩtie namo. Rĩu ũmenye wĩ moko-inĩ ma mũndũ wa Ngai. Ngari ĩno. Ũmenye ndũrĩ moko-inĩ makwanyu. Kĩhumo gĩaku nĩ woimire kuo. Rĩu wĩhokeirwo kĩhumo-inĩ kĩa mũndũ wa Ngai. Ũtungate mũndũ wa Ngai. Ciaragĩriei. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ arokũhonokia kũrĩ thũ ciaku. Ngai arokũhonokia na arohonokia kũrĩ thũ citũ. Ũndũ ũrĩa umakagia wa kiugo kĩa Ngai gũtirĩ ũndũ gĩkoragwo gĩhithĩte. Kiugo Ngai nĩ akoragwo atĩ harĩ na andũ magĩkorwo makuoheirie njĩra-inĩ. Mĩkora ĩikarĩte handũ ũguo mahuti-inĩ. Meteire mone ũgĩcomoka. Moke na kĩmũtĩ mekĩrĩte haha ũguo kĩa ngeta.
Ngai arokuhonokia kũrĩ acio na Ngai arohonokia kũrĩ acio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokuhonokia kũrĩ andũ acio makuohagĩria njĩra-inĩ tondũ nĩ moĩ thaa iria ũhingaga wĩra na nĩ moĩ thaa iria umagĩra. Wanajua no tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai, Ngai nĩ egũtũhonokia moko-inĩ ma andũ aya. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ egũkũgitĩra na agitĩre moko-inĩ ma andũ aya. Ndũkone ta ũtangĩohio tondũ atĩ we umaga thaa 4 ũgacoka thaa 8. Atĩ ngari yaku na ndwakagia matawa, ũguo we ũrona ta ũtangĩohio. O macio mathaa maku-rĩ nĩ mokuoherio nĩ thũ hau bara. Ũguo no nginya wĩre Ngai, niĩ kũrĩa mangĩkorwo manjoheirie kana nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, Ngai honokia. Nĩ maandĩko maroiga atĩ ona harĩ atĩ nake agĩtũhonokia harĩ thũ citũ, ona harĩ andũ arĩa mangĩkorwo matuoheirie njĩra-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ thũ ciohetie kĩgongona gĩkĩ nĩgetha ciĩtongie nakĩo. Thũ cia kĩroho no matigwĩtongia nakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ kũrĩ andũ mena ũhinga mũingĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ mena wara mũingĩ makonaga ithuĩ tũrĩ ũgĩ mũno kwĩ bishop, ithuĩ tũrĩ ũgĩ mũno kwĩ reverend. Ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ thũ cia ũhoro wa Ngai nĩ nyingĩ. Ndũgecirie nĩ othe moigaga Mwathani arogocwo me haha na hau na kĩu kiugo kĩa Mwathani arogocwo. Aingĩ aitũ nĩ tũtongoretio nĩ nda na tũgatongorio nĩ kũrĩa na kũnyua. Ngai tũtigithũkanie kũrĩ thũ cio hinga wĩra-inĩ waku. Ndigithũkania na thũ icio Mwathani, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nũĩ Jesũ ndangĩatigire Judasi muoyo angĩakinyaririe arutwo. Jesũ atanambwo mũtharaba-inĩ Judasi nĩ eitĩte. Mwathani arogocwo. Ngũkũ ĩtanagamba gatatũ Judasi nĩ eitĩte. Ũguo Jesũ akĩrĩkia operation yothe Judasi arĩ irima. Bwana asifiwe sana. Tondũ angĩatigirwo ũmwe angĩatigirwo akĩnyarira Petro na Mathayo. Ngai nĩ oragaga andũ nĩ tondũ wa wĩra wake. No nginya Judasi angĩakuire nĩgetha ũtungata wa arutwo ũgacĩre na ũrũgame. Ũguo ndũkoragie andũ angĩ maraninwo nĩkĩ. Maninagwo nĩ tondũ wa kuoneka mena ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Thũ cia kiugo kĩa Ngai na thũ cia ũhoro wa ma, Ngai witũ arotwehereria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai aronjehereria nginya kĩgongona-inĩ kanitha-inĩ. Thũ cio hinga Ngai anjehererie. Mwathani arogocwo. Na thiri no ũndũ ũmwe tu mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, o kwaga kuma maru-inĩ na kũhoya Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ndungata cia Ngai. Tareke tũcokere Ezra 8 kamũra-inĩ ga 31 na tũrathomirio kamũra-inĩ kau na tũrakaraihia mũno. Hĩndĩ ĩyo tũgĩkiuma kũu rũĩ-inĩ rũu rwa Ahava mũthenya wa 12 wa mweri wa mbere nĩgetha tũthiĩ Jerusalemu nĩguo kwanja nĩ itũũra rĩrĩa itheru rĩathiagwo. Nake Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ atũteithie. Ũguo Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ nĩgetha atũteithie. Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ nĩgetha atũhonokie. Hallelujah. Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ nĩgetha atũririkane. Nake agĩtũhonokia harĩ thũ citũ. Ugai ameni. Ngai agĩtũhonokia harĩ thũ citũ. Nginya thũ honoku.
nginya thũ njitĩrĩrie maguta Ngai agĩtonokia kũrĩ cio, tondũ nĩ thũ cia kĩgongona na nĩ thũ cia ũhoro wa ma. Angĩ me hau nĩ tondũ wa rĩtwa, angĩ me hau nĩ tondũ wa ngumo, angĩ me hau nĩ tondũ wa igweta, nĩ thũ cia ũhoro wa ma. Ngai witũ arotũririkana na tũhonokie kũrĩ andũ a gĩthemba gĩkĩ, ona harĩ andũ arĩa mangĩkorwo matuoheirie njĩra-inĩ. Rĩu ithuĩ no twage kuoherio njĩra-inĩ mũno, tuoherio gũkũ makanitha-inĩ ũguo. Ngai arotũririkana, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ atũme mũtagarare thũ iria imuoheirie kũrĩa njĩra-inĩ. Ngai witũ atũme mũtagarare thũ iria imwetereire kũrĩa mĩkĩra-inĩ ya njĩra. Ngai witũ atũme mũtagarare thũ na mũhĩtũke thũ iria imuoheirie kũu mawĩra-inĩ kwanyu kũu mũtindaga. Kũu mũtindaga wĩra wĩna thũ nyingĩ mũno, ndũgecirie andũ acio ethĩ nĩ arata. Andũ angĩ ona njiguaga niĩ kũu andũ manyendete, monaga ndakinya magakena. O ũguo monaga wakinya magakena noguo wĩna thũ nyingĩ. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka arata aku 10 hatiagamũrekio wa Saitani. Gatagatĩ-inĩ ka arutwo 12 hatiagaga Judasi wa kũnyararithia na kũninithia kanitha wa Ngai. Wĩmenyere ndũgakorwo nĩwe Judasi gatagatĩ-inĩ ka andũ acio 12, kana ũkorwo nĩwe ũkũninithio nĩ Judasi, nĩwe ũkwendio. Mwathani arogocwo mũno. Andũ aya makuoheirie njĩra-inĩ, Ngai witũ arogũtigithũkania nao, na Ngai ũtũtigithũkanie na andũ aya matuohagia njĩra-inĩ mũthenya kana ũtukũ. Ngai tũhonokagie nĩgetha na ũgatũteithia nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩaku kĩgĩe na hinya thĩinĩ witũ, tũhote gũgũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya wa gũtũteithia na gũtũhonokia harĩ thũ citũ cia mĩthemba yo, harĩ thũ citũ cia mĩthemba yothe. Ngai witũ agwĩke wega na akũririkane na agũtoranĩrie. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 32. Na twakinya Jerusalem tũgĩikara kuo mĩthenya 3. Kamũra-inĩ ga 33. Naguo mũthenya wa 4, betha na thahabu icio ona indo icio igĩtuokĩte nacio igĩthimirwo kũu nyũmba ya Ngai witũ, ikĩigwo moko-inĩ ma Meremothu wa Uria ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai, nake Eliazaru wa Finehazi arĩ hamwe nake. Onao a Jozabadu wa Jeshua na Noadia wa Binui Alawii marĩ hamwe nao. Mwathani arogocwo. Ndĩrona nĩ kĩrĩndĩ gĩatongoretio nĩ athĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 34. Nacio indo icio ciothe igĩtarwo na igĩthimwo, naguo ũhoro wa ũrĩa indo icio ciothe ciaiganire ciathimwo ũkĩandĩkwo o ihinda oro rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩgetha Ngai witũ atũgitĩre gatagatĩ-inĩ ka andũ matuoheirie njĩra-inĩ, gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ. Nĩ wega na ndĩrera andũ, nĩ wega kũgetha na nĩ wega kũhanda. Nĩ ihinda rĩa kũgetha kĩrĩa ũhandĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũguo ũgitĩri ũyũ ũrona Ngai ekũrekereria igũrũ rĩa ciana ciaku, tondũ nĩ ũhandĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ ũrutĩte igongona rĩgetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, nĩ ũrutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 gĩgetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai.
Ũguo nĩ ihinda rĩa kũgetha, na ndagwathĩrĩria ũgethe ũgitĩri, tondũ gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩ gĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai. Igongona rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo ũgitĩri ũyũ ũrona ndũrawona ũguo, nĩ harĩ na wĩra ũrutĩte na ũkarũgamia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo mathabu mekwo na indo icio ikĩandĩkwo oro ihinda rĩu na igĩtarwo, cikoneka mũndũ ũyũ nĩ abatiĩ kũgetha ũgitĩri tondũ nĩ anyitĩrĩire wĩra wa kĩgongona kĩa Ngai. Mũndũ ũyũ nĩ abatiĩ kũgitĩrwo harĩ andũ arĩa mangĩkorwo mamuoheirie njĩra-inĩ tondũ ũira wa ma kĩgongona gĩake kĩrĩa arutĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũndũ ũcio nĩ mwĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai. Ndoigaga kũruta 10% of 10%, arutaga 10% ũrĩa yagĩrĩire. Ndahĩngĩcirwo meciria nĩ arutani ahĩtanu. Mwathani arogocwo. Ndahĩngĩcirwo meciria. Ogo nĩ 10%, arutaga 10% ũrĩa yagĩrĩire. Ndatindaga akiuga ta hunjia moiga mekũruta 10 of 10%. Na kũu nĩkuo mehĩngĩcagĩra. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Umenye nĩ ihinda rĩaku rĩa kũgetha na nĩ ihinda rĩaku rĩa kwamũkĩra ũgitĩri kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na wamũkĩre gũtigithũkanio na andũ arĩa makuoheirie njĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ acio makuoheirie njĩra-inĩ, Ngai agũtigithũkanie nao. Tondũ wa rĩrĩ nĩ ũhandĩte, nĩ ũrutĩte igongona rĩgetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Ngai witũ arokũhe thayũ na akũhe gĩkeno tondũ indo ciaku igĩtarwo iria ũrutĩte rĩ, ciringi yaku igĩtarwo iria ũrutĩte rĩ, na ĩrĩa ũgũthiĩ na mbere na kũruta nĩ kũhanda, na rĩo ihinda rĩa kũgetha. Ngai witũ aroreka ũgĩe na thayũ, aroreka ũgĩe na gĩkeno, na aroreka nginya rũciaro rwaku rũkinyĩrĩrwo nĩ maciaro marĩa nĩ mbegũ iria ũhandĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, onao magethe. Mwathani arogocwo mũno. Ciringi ĩrĩa ũrutaga arĩ ciringi 10, arĩ ciringi 2, arĩ mirioni, o kĩrĩa ũrutaga kũringana na level yaku, Ngai witũ areke ũgethe ũgitĩri. Ngai witũ areke ũgethe gũtigithũkanio na thũ iria ikuoheirie barabara-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndũkone ta ũrutaga wĩra wa tũhũ, ndũkone ta ũhandaga tũhũ, ndũkone ta wĩhokekaga tũhũ. Ndwĩhokekaga tũhũ na gĩcunjĩ gĩa 10. Ndwĩhokekaga tũhũ. Na wĩ ũtarĩ ũraruta ũrute, wĩhang'i ũrute, na ũtigĩre nĩ waruta. Tondũ ũgitĩri Ngai nĩ ekũrekereria. Na Ngai akĩaria ũhoro wa ũgitĩri nĩ aragia na nĩ agitagĩra. Ngai akĩaria ũhoro wa gũtũtigithũkania na arĩa matuoheirie njĩra-inĩ, ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Kote kũririkana mũndũ, andũ mathaithire Jesũ amũhonie atĩ tondũ nĩwe watwakĩire hekarũ, na nĩ ũkũnjĩra mũndũ ũcio etagwo atĩ ndiraririkana wega. Mwathani arogocwo. Atĩ ũyũ rĩ, thitango ciake nĩwe watwakĩire. Ũguo rĩ, indo ciake igĩthimwo cigĩtũma heo ũgitĩri wa gĩkuũ, cigĩtũma heo ũgitĩri wa kwaga kũrwara, ariũ na ithe witũ. Ũguo indo citũ ciĩna hinya onacio ũgitĩri-inĩ ũrĩa tũraheo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Icio ũrutaga hitho-inĩ, ũtekwenda gũtinda ũkĩmenyeka, ũtekwenda gũtinda ũkĩoneka, Ngai witũ nĩ ekũrekereria ũgitĩri ũkĩonagĩra na maitho maku. Nĩ ũkũgetha ũgitĩri. No ũgitĩri nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrabangĩirwo kũninwo, ũrabangĩirwo gũthira nĩ mĩrimũ. No andũ kĩrĩndĩ nĩ kĩrakwarĩrĩria gĩkoiga ũyũ nĩwe watwakĩire hekarũ na haiya. Ũngĩkĩona mũndũ ũragĩakĩra Ngai kanitha-rĩ, githĩ ti mũndũ wa gũgĩtĩĩo? Mwathani arogocwo. Nginya ũthamaki-inĩ wa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ kĩndũ ũkũgetha gatagati-inĩ ka wĩra ũrĩa ũrutĩire Ngai. Nĩyo nĩ step 1. Nĩ harĩ kĩndũ ũkũgetha gatagati-inĩ ga gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa wĩhokekete nakĩo. Nĩ harĩ kĩndũ ũkũgetha gatagati-inĩ ga sacrifice iria ciothe ũrutĩte. We wĩhokekete wĩra-inĩ ũyũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtarĩ na ũhinga, nĩ ũkũgetha ũgitĩri. Na Ngai nĩ egũgũtigithũkania na andũ arĩa makuoheirie njĩra-inĩ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra. Ngai akũhonokie kũrĩ thũ na harĩ andũ arĩa mangĩkorwo makuoheirie kĩ? Harĩa barabara-inĩ. Ũguo kũngĩkorwo nĩ kũrabangĩtwo bairo yaku nĩ ndute ya kũragwo, kana ya kũninwo nĩ mũrimũ, kana nĩ road accident, kana kũhũrwo nĩ mĩkora, nĩ yatarũrangwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndarũrange ariũ na ithe witũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arogũtoranĩria. Ngai witũ arokũririkana. Nĩ tondũ nĩ wathĩkagĩra uge wa Ngai. Nĩ tondũ nĩ wathĩkagĩra mũgambo wa Ngai. Na nĩ wathĩkagĩra kiugo gĩkĩ. Athĩkĩra kiugo gĩkĩ. Wone na kĩo gĩgũtwara lebo gĩkũraihu mũno. Ũkĩgitĩrwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makwĩhithagĩra mahuti-inĩ ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩgitĩrwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makuoheirie njĩra-inĩ ũguo. Ũkĩgitĩrwo harĩ thũ ciaku. Na thũ-rĩ nĩ imwe cia memenyi. Na memenyi-rĩ ũmenye nĩ devourers iria ũkũmagĩrwo cianangi nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arogũteithia na gwĩke wega. Na Ngai witũ arokũririkana na akũhotanĩre. Na wamũkĩre ũgitĩri mwega kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai tũgitĩre no tũtigithũkanie na andũ arĩa mangĩkorwo matuoheirie kũrĩa njĩra-inĩ. Ngai tũtigithũkanie nao. Arĩa matũmagwo moke monuhe na mathũkie, Ngai tũtigithũkanie nao. Arĩa matũmagwo moke maite thakame, Ngai tũtigithũkanie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa matũmagwo moke mahũre ciana citũ na ũmaraya no tumumu na ndawa cia kũrebia na ũhoi wa mĩhianano, Ngai tũtigithũkanie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa matũmagwo nĩgetha moke monuhe mawĩra maitũ na biacara citũ, Ngai tũtigithũkanie nao. Arĩa matuoheirie njĩra-inĩ nĩgetha matũnyitũkie, Ngai tũtigithũkanie nao. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi. Bwana asifiwe sana. Nĩ tumĩte kĩoho-inĩ kĩa ndaimono. Nĩ tumĩte cioho-inĩ cia Saitani. Ngai tũririkane no twĩhokere ũgitĩri, no tũtigithũkanie na andũ matuoheirie njĩra-inĩ nĩgetha tũhote kũhunjia kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai akũhotanagĩra kũndũ ũtoĩ. Ngai arũaga mbara ciaku kũndũ ũtoĩ. Na nĩ wega kũiganagĩra nĩ maũndũ mothe marĩa ũrona magĩkĩka. Ũkĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Ngai arotheria meciria maku na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai arotheria meciria ma ciana ciaku na mwaki wa Roho Mũtheru. Na ngatheria ũtũũro waku na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ngetĩkia ũtorani ũrĩa ũkuonekana nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ tondũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ na ũtugi-nĩ waku Mwathani. Tũhonokie kũrĩ thũ cia kiugo gĩaku. Tũhonokie kũrĩ thũ cia kĩroho. Tũhonokie kũrĩ thũ cia mĩtũrĩre itũ. Ona arĩa matuohagĩria njĩra-inĩ, ona arĩa matuohagĩria makanitha-inĩ, ona arĩa matuohagĩria ũtungata-inĩ. Ngai arĩa matwĩhithĩire, tũhonokie kũrĩ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokũhonokia na Ngai arohonokia na arojiguĩrĩra tha. Kamũrĩ-inĩ ga 35. Nao andũ arĩa matahĩtwo, o acio moimĩte bũrũri ũrĩa matwarĩtwo-rĩ, makĩrutĩra Ngai wa Isiraeli ndegwa 12 nĩ ũndũ wa Aisiraeli othe ituĩke mahaki ma njino, ona ndũrũme 96
na tũtũrũme 77, ningĩ hakĩrutwo thenge 12 cia igongona rĩa mehia. Nyamũ icio ciothe rĩ ciarĩ cia mahaki ma gũcinĩrwo Jehova. Magongona maitũ nĩ tũrutĩte Mwathani, na no tũgũthiĩ na mbere na kũruta. No tũgũthiĩ kũruta na mbere na kũrutĩra ciana citũ magongona nĩ tondũ wa ũrĩa ciohetwo nĩ daimono, nĩ tondũ wa magongona maya ma mehia. Ngai tũgitĩre no tũrũĩrĩre na wĩtĩkĩre kwamũkĩra magongona maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana na tũhotanĩre. Kamũra-inĩ ga 36, nao magĩgĩtwarĩra abarothi arĩa anene ona arĩa anyinyi arĩa maathanaga bũrũri ũrĩa wĩ mũrĩmo ũyũ wa rũĩ rwa Farati ũhoro wa maũndũ marĩa maathanĩtwo nĩ mũthamaki mekagwo nĩo. Nao abarothi acio magĩteithia andũ nĩguo maũndũ ma nyũmba ya Ngai mathiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Nao abarothi acio magĩteithia andũ nĩguo maũndũ ma nyũmba ya Ngai mathiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ andũ matangĩteithia wĩra wa Ngai nĩgetha ũthiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ andũ matangĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nĩgetha ũthiĩ na mbere. No aya nĩ gũteithia mateithirie andũ nĩgetha maũndũ ma nyũmba ya Ngai mathiĩ na mbere. Mwathani arogocwo mũno. Ndirenda kũhutahutia ibuku rĩa Ezra. Ngwĩrira hau niho tũrathomire mũthenya wa ira, no tũtinarĩkia yothe thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ nĩ tũkũrĩingĩra na njĩra ĩngĩ nditũ mũno. Nĩ tũkũrĩingĩra na njĩra ĩngĩ nditũ mũno ibuku rĩa Ezra. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Ũguo ndungata cia Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ, inyuĩ mwĩhokete Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ithuĩ twĩhokete Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arotũrũĩrĩra kũrĩ thũ citũ. Ngai witũ arotũhotanĩra kũrĩ thũ citũ. Ngai witũ arotũhotanĩra kũrĩ arĩa matuoheirie njĩra-inĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezra 8:31, kamũra-inĩ kau ga 31, hĩndĩ ĩyo tũgĩkiuma kũu rũĩ-inĩ rwa Ahava mũthenya wa 12 wa mweri wa mbere nĩgetha tũthiĩ Jerusalemu, nake Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ atũteithie. Ngai witũ arokorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha atũteithie. Ngai witũ arokorwo hamwe na ciana citũ nĩgetha aciteithie. Ngai witũ arokorwo hamwe na ũtũũro witũ nĩgetha atũhonokie moko-inĩ ma thũ citũ. Nake agĩtũhonokia harĩ thũ citũ. Ũyũ Ngai agĩtĩkĩra gũtũhonokia harĩ thũ citũ. Ngai ũrĩa etĩkĩra gũtũhonokia kũrĩ thũ citũ. Ngai etĩkĩra gũtũhonokia kũrĩ thũ cia ũhoro waku, kũrĩ thũ cia ũtũũro witũ, kũrĩ thũ cia ũthii wa na mbere witũ, tũhonokie kũrĩ cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Indo citũ itikuohwo nĩ arĩa mohaga. Mĩgũnda itũ ndĩkuohwo nĩ arĩa mohaga. Mĩako itũ ndĩkuohwo nĩ arĩa mohaga. Mĩkĩre itũ ya maũndũ ndĩkuohwo nĩ arĩa mohaga. Tũhonokie kũrĩ thũ cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa tũrĩmaga, indo citũ itikuohwo nĩ thũ cia mĩthemba yothe. Mĩgũnda itũ kũrĩa twakaga, ploti-inĩ citũ kũrĩa twakaga, gũtikuohwo nĩ thũ cia mĩthemba yothe. Twaria mwaki wa Roho Mũtheru kũrĩa guothe tũrarutĩra mawĩra maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai tũhonokerie wĩra wa moko maitũ. Ndũkareke kiugo gĩkĩ gĩaku kĩage hinya to gĩtirĩ kĩaga. Reke kĩhotane tondũ gĩtũrĩte gĩkĩhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkareke andũ ciĩgocithie na igerio rĩrĩa thũ ingĩkorwo igĩtũgeria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũgitĩra na Ngai witũ arotũririkana atĩ nake agĩtũhonokia harĩ thũ citũ, ona harĩ andũ arĩa mangĩkorwo matuoheirie njĩra-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ monaga nĩ wambĩrĩria gũita mahiga na mũthanga magakuoheria kũu njĩra-inĩ. Mohe mahiga macio na mĩthanga ĩyo. Mĩthanga itũ na mahiga maitũ matikuohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩako itũ, mĩako yaku ndĩkuohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kũrĩa yanohwo nĩ ndamĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rũgĩothe itũũra rĩu ũraka, na itũũra rĩu ũraka ploti, ũraka nyũmba ya gũikara, twamahũra na ũtumumu, twamahũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa maiyaga mĩthanga magakua,
aria maiyaga kagoto magakua magathi gukoha na magakua gacereka ihiga magathi gukoha toria Ngai aturaga muoyo mwako waku nduri handu kurugama miako itu nduri handu ikurugama thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andu a Ngai ni mathinikite ihinda iraihu ni tondu wa kwaga gwitaũkwo na kwimenya, no tondu Ngai ni utuhete gwitaũka na ugatuhe kwimenya twi moko-ini maku. Thũ citũ iria ituohagĩria njĩra-inĩ twathie gukinyukia igatutega tutigũtegeka ringi thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thũ itigũtutega itigũtuhũra tego ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu. Ndũkũnyitikana daimono ikiendaga na itekwenda ndikũnyitikana nie onawe ndũkũnyitikana. Ciana ciaku irekio ni uthamaki wa nduma itikũnyitikana. Ndaciarĩria mwaki wa Roho Mũtheru thiini wa ritwa ria Jesu. Ona makihingũra thukuru ona tukigĩa na ihoya rĩa ciana kũhingũra thukuru toria Ngai atũraga muoyo ciana icio itikũnyitwo ni maroho macio ma ciana cia Eli thiini wa ritwa ria Jesu. Matikũnyitwo ni maroho macio magwika maundu methithi na maundu me magigi thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arohonokia ciana citu ona riria igũkorwo ikĩingĩra mathukuru. Ngai arohonokia ciana citu twatigithũkania ciana citu na uthamaki wa nduma na maroho mothe maria makoragwo mategeire moheirie ciana mathukuru-ini itikuonekana thiini wa ritwa ria Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai witũ arotuteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotuhonokia, Ngai witũ arotuthara na atutharĩre maciaro ma nda citũ, maciaro maitũ Ngai atutharĩre thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nawe tondu niwe twitwo barothi wa guteithia maundu ma nyumba ya Ngai mathie na mbere. Uguo uteithĩtie nyumba ya Ngai nigetha maundu ma nyumba ya Ngai mathie na mbere. Ukaruta ciringi yaku ukaruta 10 rĩaku, Ngai ni agutuma maundu maku magacĩre. Ngai ni agutuma maundu maku mathie na mbere. O uguo tumite nyumba yake ithie na mbere itige gutuika kigigi. O uguo thakarĩtie nyumba ya Ngai, o uguo thakarĩtie wĩra ũyũ wa Ngai na indo ciaku na maundu maku na mahoya maku na ciringi yaku. O uguo thakarĩtie nyumba ĩno ya Ngai no gathakaria kigongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ngai witũ arothakaria maundu maku thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witũ arothakaria ciana ciaku, arociohora nduma-ini, arociohora urebi-ini wa ndawa cia kurebia, arociohora kuria ciohetwo ni daimono maritwa macio kuria maneanĩtwo rungu rwa iria. Twamariria na mwaki, twamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũtũũro waku wĩ moko-inĩ ma Ngai witũ. Ũtũũro waku wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo. Ũtũũro wakwa wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai twarana hamwe na ithuĩ no tuiguĩrĩre tha na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũmenyithia nĩ ũgũtũhonokia harĩ thũ citũ. Nĩ thengio mũthamaki tondũ nĩ watũmenyithia atĩ nĩ ũgũtũhonokia harĩ arĩa matuoheirie njĩra-inĩ matwĩhithĩire. Ngai nĩ ũgũtũhonokia kũrĩ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arokuonekanĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kiumia gĩkĩ Ngai arokuonekanĩra, Ngai arorwa mbara citũ ciothe, Ngai aronyonekanĩra na onekanĩra wĩra wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũtũtongorie na ũtwĩke maũndũ mega, na Ngai ũtũhotanĩre njĩra-inĩ citũ ciothe, na Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Namo magongona marĩa tũrutĩte magatũma mawĩra maku ma nyũmba yaku mathiĩ na mbere, Ngai mamũkĩre nĩgetha tũrekererie kũgetha ũgitĩri no tũrekererie ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na ithuĩ, gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwarĩria na ibuku rĩrĩ rĩa Ezra 8:31 atĩ Ngai nĩ ũgũtũhonokia kũrĩ arĩa matuoheirie njĩra-inĩ, nĩ ũgũtũhonokia harĩ thũ citũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twehitha moko-inĩ maku, tũiwe nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibu sana Reverend Rachel. Amen. Nĩ wakinya?
nĩndĩraiguĩte kiuga nĩtũkũgĩa na ihoya nĩ ũndũ wa ciana kanĩro ricũkirwo okay sawa Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngwamba gũkinyia hau no nĩtũgũcoka tũcoke ndagĩka nyinyi nĩgetha tũgĩe na ihoya nĩ tondũ wa ciana citũ igĩcoka mathukuru na nĩ tondũ wa ũguo kiugo gĩatwĩra thĩinĩ wa Ezra 8:31 arĩa mohairie ciana citũ njĩra-inĩ arĩa maroho marĩa mamohairie mathukuru-inĩ Ngai witũ amarũgĩrĩre na mahotanĩre kũrĩ mo. God bless you. Tuonane mathaa macio ndagĩka nyinyi nĩtũgũcoka tũcoke Reverend Lecho acoka na no tũrĩkie